Nĩ kiugo cancer tigana na kiugo kiu na nicionekire niciakinyite igakinyira Thank you muno umuthi ni ngucereire Muigai Junior na tukiri nake haha amugeithie na agitwire akoretwo hana atia Muigai ini kwerwo atia inde mwega ndacokeria Ngai ngatho ni gukorwo ndi muoyo tondu giki ni kiheo kia goro muno ahete na ngacokeria mafans makwa ngatho mundu othe uranyitire itemi na thabari kau gatirari kahuthu karari karitu na Ngai wa muoyo arorathima o mundu hari ari njoke ndimwire ndorete gucoka surgery ya keri na rita riri ni njoe ona rio nguthie na njoke tondu Ngai ni wa ciama kaga maundu kuringana na woni wake ura kwagirire kuri andu makunyitirire na njira nene umwe wa kirikarango wa muraya ndenda twire hihi no kimuhe ndumiriri na especially na aciari aku tandu acio nio makoretwo marĩ gĩtugĩ kĩnene wa mbere njokerie maitũ ngatho tondu maitũ ndari handu andigire na njokerie muthuri ucio gwitwo Karango wa muraya ngatho tondu muthuri ucio nere ngoro ingi itari andu aingi na ngoro ingi itari ndona na andu aingi na Ngai wa muoyo akamurathimaga o haria arakinya akamurathimaga. Thank you. Ndenda utwire niki gwathiti na mbere ni murimu ri kwari naguo niguo tucoke tuheane namba yaku ya thimu. Gatirari gathabari kahuthu na ni gathabari ka miaka 3 na henya mucietagwo cancer cells na kiugo cancer ti itherũ rikoragwo ho wikaigwa mundu ni kiugo cancer tigana na kiugo kiu na nicionekire niciakinyite igakinyira ureta no ni undu wa muhuthiriria uria twari naguo kana muhuthiriria wa arata akwa kana aria ndetaga arata akwa aria maingiririe itherũ thiini wa murimu uria ndari naguo niciathire na mbere na kuria na igikinya kuria nginya kidney part ya kidney yothe so ni ndekagwo kindu gitagwo nephrectomy ni kuruta kidney na kindu gigwitwo ureta na part kadogo ya brother uguo niguo ndekirwo uria kirogoya no thaici wi sawa thaici tiga giko kirauma thiini na nikio kiu raigwa ngiuga kirabatara gigucoka mundu athiaga ugekirwo ka pipe kangi ga gukiruta thiini wa mwiri. Okay. Thank you so much. Gukite utu kuhetukira na tugikite guku mwena wa Kirugoya Katacia Dama Mobile Spares na ndakiuga ngirere murata wakwa haha na makiria mothe ni wega rimwe rire wathianga handu waririkana wina murata waku kamugerera no kamurore akihana Muigai tuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0748 274 889 0748 274 889. Thank you so much na ngatho nyingi muno ntoguka ringi haha tumenye Muigai hana atia na makiria mothe nguririkanie ena nĩigua nĩracoka surgery tumunyitirire namba yake nĩ ngumipini haha ũguo tumuikirie kindu niguo nake akorwo hihi agiriteithika ni njitagwo Jojo wa Kamau thina mbere guikara guku. Thank you so much Dama Mobile Spares, asante.